All right. Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television, United States of America. Ni njitagwo kiari wa Prestige na muthenya wa muthi ndi kundu gwitagwo Rukinya International. Na guku ni aria maturehagira irio cia unduire witu, irio iria tumenyerete gwitu Kenya, nguo citu cia unduire, atona mugikorwo mwi Northern no amuhumbe nguo cia nyuinywo inyuothe as a team. Na ndinde gukugereria ihenya nguonie indo imwe iria twendagirio ni Rukinya International. Ino ni migathi ya mithemba yothe na mwena uria he mucivi njega kugura. Ino ni micivi na sandals citu no ngenda t-shirt branded Kenya ni ukumiona ha torana nie. Ino meiko ino no ukinine ino titere tugura guku. Ino ni meiko mena mutu wa gabagara Raha Premium na mena ucio ni wa ngima na mena Raha Premium wa ngano wako no uruge chapo thambutha na ihinda riri mena offer. Na offer yao ri ungigura mitu iri ino ya kilo 2 ni uraheo kamwe kare kanini na ngamaheanize tuothe tugathira ni turathie muno. Wagura mitu iri ya kilo 2 ukaheo kamwe. Iyo ni offer menayo for Christmas over 2025. Koguo no choose gugura umwe wa ngima na umwe wa ngano heo kau kana iri ya ngano heo kau kanini kana that is it. Ici nacio nĩ njuĩrĩ nĩ makona njuĩrĩ na ngĩrĩkĩrĩria nĩ gũgũthiĩ nguonie njuĩrĩ harĩa ikoragwo. Ici nĩ spices na spices nĩ organic nĩ brand ya Rukinya koguo nĩ nyamũ cithondeketwo cibacĩrĩirwo ici nĩ pilau masala macani na cai icungi cia mĩthemba yothe twĩnacio haha. Icio nĩ icungi haya thabai wa gukima mukimo, murubaine wa kuruga thubu thubu wa miti, kiondo guku thiku ici ni turathi kuracia na tugathi gwika atia nginya kuhanda ithigi ciondo ciguku. Koguo inyu mwethaga ciondo ciguku. Macani gukuonetie macani no rikane kahwa gakoro ga sachet gaka ni kahwa original from Kenya. Drinking chocolate, brew body original na miro. Ni andu guku andu aria menja wa America mauga turiaga kiria ati irio cia kiria cia mikebe. So iyo ni brew body, Weetabix, Milo no urariganirwo ni Milo. Gaka ni kahua. You see? Gitaruru. Ezi ke ni njahi kabairimu mwitemania njugu kamande ino pishori ima maguta ma Aramis size ciothe okay. Ino ni pishori muthikirie na mwiroreri tarora bagi yo wa mama guku record ona ngui kwandikira address ko haria thi ati urona atia all from Rukinya International. Wa mama nirakiona icio okay gacuru ya twathi kuruga gacuru ri gaka gacuru na nikwenda my cameraman yoke mwena uyu tondu riu ni twarikia na foods na tuindo tu twa wa mama. Kwina jacket taru weather ino ya heho na hali original sausages si a Farmer's Choice. Tathoma hau Farmer's Choice. Ungenda riri ungenda gatheri gaka gatheri upakeirwo githeri kiruge already githeri ungenda thambutha we no guthi wike atia uhiuhie maguta urikie uruge thambutha fresh. You see
koguo na nä kwenda må thikä rä ria na mwä roreri nä kwenda å rore haha one twina sausage ciothe sausage nä nyingä gå kå ndå ngä nina ici nä nguo mä themba yothe cia mama nä kwenda my cameraman yoke onie our men atä å ngä enda nä å gå kora nguo ä yothe na må buto so ona å gä korwo nä igongona rathiä å gerere haha na må ngä enda må rä aingä size ciothe rĩngĩ nĩ ũthoni mũrathiĩ kana nĩ ũhiki mũrarũgamĩrĩra mũkwenda nguo ihanaine you can communicate with Rukinya International na nĩ megũkũhe haya ici jumper ihinda rĩrĩ rĩa heho jumper cia mĩthemba yothe okay warembo nona warembo mũtingĩgwatia warembo aciona haya ona mũgĩkorwo mwĩna twana tũmũrenda tũrũgamĩrĩre ũhiki nĩ mũkũheana order na mũ supply na nguo ihanaine okay warembo nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngũmuonia njuĩrĩ cianyu so ici njuĩrĩ ciĩtagwo wigi Vai cameraman ndamenyanagia maundu maya manyu ringi amuria mithemba ino ya wigi but haya Rukinya International how na how atia okay men haha ni muroretwo design ciothe na design ĩrĩa ũngĩenda ciothe ni muroreirwo macirahi cameraman tanyonia haha tarehe kamera yako haha ndenda nguo ici nĩ nyingĩ mũno na nĩ design nyingĩ mũno koguo nĩ ngũkwandĩkĩra address hau nĩ ngũkwandĩkĩra namba ya thimũ ya Lucy Kinyanjui because this is where you can get everything no ũcio ũrenda kũrũgamĩrĩra ũhiki no ũcio ũrenda nguo unique nani huyo haya ni kama warembo wameshughulikiwa kutuliko dera hizi ndizo zitagwo dera dera okay no muthikiriria mwirorera urandika message hau ati wandikiri wa prestige unajua mpaka dera ngukirigwo atia na ngire kiria nguo ciito cia unduire ciothe ndungiciaga uku bagi ciothe bagi ono ngenda kuhe mundu kiheo kina men ici cia wadada kwina ngobia cia men na cia wadada everything that you need design ciothe easy t-shirts okay born and raised in Kenya you see kugo you can have customized car bags you can have customized bags caps ngobia customized ciande ona no ciandikagwo ũrĩa ũrenda na niĩ ngũkĩte gũkũ gũkũmenyithia na njĩtagwo Kĩarĩ Prestige reporting live from Rukinya International Lakewood, Seattle, Washington State, United States of America. Bye bye until next time. Pacific waves, the voice of the people, strong like the wind, firm like a steeple, inspiration, entertainment every way. Pacific Waves TV and Radio USA, feel the wave, feel the sound. Pacific Waves.